Mũcere warĩkia gũthĩo kũrĩ na mahuti marĩa marutagwo na kaingĩ makoragwo magĩteo gũkĩrĩkana matirĩ na umithio wothe. No mwena wa Mwea kũrĩ na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩthundũrĩte ũguni mwerũ wa mahuti maya ma mũcere na kũhota kwĩyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Mũcere rĩrĩa wathĩo nĩ umaga makoro, makoro arĩa momũ tondũ ĩkoragwo na process maita merĩ. Hena process ĩkarutwo ikoro rĩa mbere na ikoro rĩa kerĩ. Ikoro rĩa kerĩ yumaga fine bran, ikoro rĩa mbere yumaga husk. Kĩeya-inĩ gĩkĩ nĩho mbeũ njĩthĩ aya mathundũrĩte njĩra njerũ ya gũthondeka irio cia mahiũ makĩhũthĩra mahuti maya makĩhũthĩra macini ĩno ĩrĩa nĩyo ĩrahũthĩka kũmathĩa. Ithuĩ nĩ kaũndũ gokire o ũguo kagĩũka, ngwĩciria gwekire ũguo gũkĩũka gũkĩgĩa thĩna wa mbura. Kwagĩa thĩna wa mbura ĩ, andũ magĩciria ũrĩa ma mangĩ mangĩ ĩngĩthondekwo yani add value no ĩtũrĩte ĩtetwo. Ĩkĩ add value andũ magĩciria no improve ĩthondeke irio, no nĩ ĩthondekaga irio cia ng'ombe. Maugĩte mokire na rĩciria rĩrĩ thutha wa kuona mahuti maya nĩ gũteo na magĩthugunda ũrĩa mangĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ maguna namo na nĩho rĩciria rĩa gũthondeka irio cia mahiũ rĩokĩire. Nĩ ĩkuagwo nĩ andũ arĩa ma kũrĩa kũthondekagĩrwo cement, nĩ mathiaga kũbiũbia broiler nacio. Kũrĩ andũ mangĩ namo marĩmaga ngũkũ maumaga mwena wa Kiambu, maumaga mwena wa Kitengela, nĩ moyaga rice husk ĩno, I mean nĩ mokaga magatũgũrĩra. O toguo moĩ thĩinĩ wa kũrĩithia ngũkũ, ngũkũ itiendete gũikara kũndũ kũbebu. Makoretwo magĩthiũrũrũka ithĩi-inĩ cia mũcere kũngania mahuti maya marĩa macokaga gũthĩa na kũmatua irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kwĩyandĩka wĩra. Ithuĩ tũkanĩka o ũũ mũrona wĩ aba thĩ, tũkawanĩka ũgekĩra ngũnia-inĩ, ithuĩ tũgatuma. Twatuma ũkaretwo kĩthĩi-inĩ gĩkĩ kĩa best, tũgacoka ũgathĩo, ithuĩ tũgatuma husk, ndĩ ũmwe wa gũtuma husk. Koguo nĩ wona ni mbeca ciakwa ciothe ndutaga mũcere-inĩ. Mbere ndĩraruta wĩra wa kwanĩka mũcere no thikũ ici ndiraga na husk ngo mũrango wa thutha no mbere ndatũraga mũrango wa mbere no ndagĩka ĩyo ndĩ mũrango wa thutha no ũcio nĩguo ndĩagĩra. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yanĩrĩire rĩ na mũbango wa gwaka kĩganda gĩa gũthĩa mahuti maya na gũthondeka indo itiganĩte na mũbango ũyũ ũteithĩrĩrie gũtura mĩeke ya mawĩra ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra. Project ya kerĩ nĩyo ya gũthondeka rice husks na nĩ ndarĩtie ũhoro wayo gũtũmĩra husks ici ciumaga mũcere-inĩ na kahũa-inĩ kana mbembe-inĩ igathondekwo igakorwo mbaũ ingĩtũmĩrwo gũthondeka metha kana mĩrango. Maya nĩ mahuti ma mũcere marĩa kaingĩ magĩrĩire gũkorwo magĩteo wona mũcere wathĩo, no rĩu anake aya mokĩte na njĩra njerũ iria mathundũrĩte cia gũkorwo magĩthĩa irio cia ng'ombe kuma kũrĩ mahuti maya na gũkorwo makĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.